Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani ogocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Nĩtũthiĩte na mbere kũmanĩrĩria kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai, tũkĩaragia wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga ona maũndũ marĩa makoragwo kuo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na makĩria ũrĩa wonekanaga kũhĩtũkĩra umbũri wa tũnua twitũ, maũndũ marĩa twaragia. Mũthenya wa ira nĩtũronire atĩ nĩ wega tũikarage tũkiumbũraga maũndũ marĩa tũngĩenda kuona Ngai agĩtwĩkĩra. Ndũgakinye handũ ũkue ngoro kana ũrwo nĩ hinya wambĩrĩrie kwaria mũgarũ wa maũndũ marĩa wĩhokaga Ngai mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Tokorwo wĩhokaga Ngai mwaka ũyũ nĩ ũkũhika kana ũhikanie, wetĩkagia Ngai mwaka ũyũ nĩ ũkuona wĩra ona kana biacara yaku nĩ gũtherema, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wehokagĩra Ngai. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ gĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno andũ makoragwo magĩtanya, tondũ wonaga Ngai nĩ akũhe kamweke kangĩ ga gũthondeka kũrĩa kũrarĩ gũthũku. Na no hakinye kwambĩrĩria mweri wa Septemba na October, maũndũ marĩa wehokaga matahanĩkĩte, ngoro yaku ĩiname nayo mĩario yaku ĩcenjie. Na nĩkĩo tũraragia mũthenya wa ira tũkaigaga atĩ ona maũndũ mangĩritũha mahane atĩa, my brother na my sister, ndũgacenjie mĩario yaku. Ikaraga ũkiumbũraga kĩoroto kĩrĩa Ngai akũheire, ikaraga ũkiumbũraga kĩoneki kĩrĩa Ngai akũheire, ũgĩtĩkagia atĩ ũrĩa wakwĩrĩire kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai akũheire nĩ mwĩhokeku na nĩ ekũhingia. Nĩ wĩtĩkagio nĩ mwaka waku wa gũtherema, thiĩ na mbere kuumbũra ũtheremu. Nĩ wĩtĩkagio nĩ mwaka waku wa kũhona, thiĩ na mbere kwaria ũhonio. Nĩ wĩtĩkagio nĩ mwaka waku wa kwambarario, thiĩ na mbere kuumbũra kwambarario thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku. Ndũkanakinye handũ uge ũũ nĩ wana, ndiretĩkia maũndũ macio no mahanĩke, ndirona ta gwĩtĩka ta kwĩhoka Ngai kũrateithia. Aca, ona kũngĩkinya thinacara kana andũ maingĩhe, ndũkanakinye handũ ũthanganie wĩhokeku wa Ngai. Menyaga nama atĩ no wage mũndũ ũngĩnyitĩrĩra, no ũrĩa wakwĩrĩire nĩ mwĩhokeku na no mwĩhoke. Amen. Mũthĩ twenda tuone atĩrĩrĩ, nĩ ũikinya kũhonoka kũrĩa tũhonokete kwambĩrĩrie na umbũri. Kwambĩrĩria na umbũri. Umbũri nĩguo ũrehaga ũhonokio. Maandĩko matũrathiĩ ibuku rĩa Roma 10 kuma mũraini wa 9, na nĩ njũĩ maandĩko macio wanathoma. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ kuma mũraini wa 9 atĩ nĩ kuma mũraini wa 9 atĩ ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesũ nĩ Mwathani, ona gwĩtĩkia wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ Ngai nĩ amũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ rĩ, no ũhonoke. Nĩ gũkorwo mũndũ etĩkagia na ngoro yake agatuo mũthingu, na akoimbũra na kanua gake agakĩhonoka. Amen. Wĩtĩkio ũkoragwo ngoro-inĩ, na wĩtĩkio, mbeũ ya wĩtĩkio nĩ Ngai wamĩhandire, agĩkwĩra mwaka ũyũ nĩ ũgũrathimwo, mwaka ũyũ nĩ ũgũtherema, mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhoera mbeũ ya wĩtĩkio ĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia ũgatuo mũthingu. No nĩgetha wone reality ya ũndũ ũcio wĩtĩkĩtie, my brother na my sister, no nginya umbũre. Na kumbũra nĩ gwĩtĩkia nĩ nama ũrĩa Ngai anjĩrire no wĩkũwĩka. Ndĩnama ũndũ ũrĩa Ngai anjĩrire ekũhingĩria mwaka ũyũ nĩ ekũhingĩria. Ona angĩkorwo September na October nĩ ciaingĩra, nĩ ndĩretĩkia Ngai no ekũnyonekanĩra. Ũcio nĩguo wĩtagwo umbũri. Ũgathiĩ na mbere kwaria ũrĩa Ngai akwĩrire nĩ egwĩka. Ũgathiĩ na mbere kwaria maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa circumstances ciaku. Nĩ ũĩ thĩinĩ wa maandĩko ona Ngai atanagarũra maũndũ ma mũndũ ambaga kũmũgarũra rĩtwa, ambaga agacenjia rĩtwa. Okorwo nĩ Ibrahimu gwĩtagwo Abrahamu, rĩu rĩtagwo Ibrahimu, ithe wa ndũrĩrĩ. Atĩ ithe wa ndũrĩrĩ, na ndĩkĩrĩ wika nĩgetha andũ magwĩta magacenjia perception yaku na magacenjia reality yaku. Wĩ mwega ithe wa ndũrĩrĩ, ni wĩtagwo atĩ njĩtagwo ithe wa ndũrĩrĩ. Ũkĩ-introduce nĩ confess reality kana ũma wa ũndũ ũrĩa ũngĩenda kuona. Noguo nĩguo Ngai ekaga. Nawe my brother na my sister, no nginya ũikare ũkiumbũraga. Ona waringwo ngundi nĩ ũgwĩte thĩ, ũrona tarĩ theri ũraikia, thiĩ na mbere ũkiumbũraga. Ndĩna manongo na wĩhokeku wa Ngai ndĩ bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Thiĩ na mbere ũkiumbũraga atĩ ndĩna maũndũ ma andũ arĩa athingu no marĩagĩrĩra. Thiĩ na mbere ũkiumbũraga. Nĩ hawĩ rũkũngũ-inĩ, nĩ ũrona nĩ ũtoretio, nĩ ũrona ta Ngai arĩkĩtie nawe kana akahinga bairo ciaku, nĩ ũrona mĩrango ya kwa ngoma ta ĩgũkĩrĩire.
Maandĩko maratwĩra thiĩ na mbere ũkiumbũraga. Ũhonokio ũrehagwo nĩ umbũri. Maũndũ marĩa tumbũraga nĩmo mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Atĩ ũngiumbũra na kanua gaku Jesu nĩ mwathani, nĩ kũritũ, Jesu nĩ mwathani, ndĩna thirĩ, Jesu nĩ mwathani, ciana nĩ ciaingatwo, Jesu nĩ mwathani, nĩ arandigire, Jesu nĩ mwathani, ndirĩhĩte rent, Jesu nĩ mwathani. Ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesu nĩ mwathani, na wĩtĩkie na ngoro yaku atĩ muoyo, tondũ Ngai nĩ amũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ, no ũhonoke. Nĩguo maandĩko ma Ngai maratwĩra. Nĩ gũkorwo mũndũ etĩkagia na ngoro yake, agatuo mũthingu, na akoimbũra na kanua gake, agakĩhonokio. Ũrĩa twahonokire nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũtũũra. Twahonokire na kuumbũra, tũgũtũũra na kuumbũra. Maũndũ makaritũha tũkaumbũra, maũndũ magatuĩka kĩrĩma tũkaumbũra, na tũkona wĩhokeku wa Ngai ũgĩtũthara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkana tũthiĩ na mbere kuumbũra maũndũ marĩa tũngĩenda kuona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kwaritũha tũkaumbũra wĩhokeku waku. Maũndũ Mwathani mwega monekana ta matuĩka nduma, tũkaumbũra wĩhokeku waku. Tũteithie, teithia my brother na my sister arĩa maraigua ta makinyĩte mũthia wao, matikanateanĩrie ũmbũri wa wĩtĩkio wao. Maumbũrage maũndũ marĩa mangĩenda kuona, mathiĩ na mbere kuumbũra nĩgetha ũhonokio waku ũmakinyĩre. Thengiũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ wĩ kĩrathimo. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyandĩkĩra comment icio na message icio. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno na mũndũ ũngĩ ĩgatuĩka kĩrathimo. Tutikanateanĩrie ũmbũri wa tũnua twitũ. Ngai akũrathime. Asante sana. Thank you.